Mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria gũkĩrĩra seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen igũrũ rĩa mĩario yake ĩgiĩ gũkanjwo gwa kandarathi ya waki wa demu ya Kimwarer. Mbũri icio igũthecetwo ngingo na ĩrĩa ĩngĩ gatarũrũ na gũkũ thutha. Aikari a Kĩmũnyũ Gatundu ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu maraikarana hahu nĩ nyamũ ĩrĩa marecirĩria nĩ ngarĩ gũtharĩkĩra na kũraga mahiũ mao. Rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩ ekũringa mwena ũyũ ũgakora nĩ agũire. Na aikaria wa Segez mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru kũria mathondekerwo ndaraca ya kũringa rũĩ rwa Subukia kũrĩa marahũthĩra mũgogo wa mũtĩ ũgwĩte rũĩ-inĩ rũu gũkĩranĩria.